Watho ũrĩa rĩu ũbatithĩtio watho wa Jude Njomo, rĩtwa rĩa mũmbunge wa Kiambu Town, ũrĩa waũrehire mbunge na akĩũtindĩka nginya ũtuĩke watho, nĩ ũranyoteirwo nĩ Akenya. Kuma ũhĩtũkio nĩ mbunge, rĩtana rĩa kũria president ahũre kĩrore rĩrarĩ na kayũ kanene rũrenda-inĩ o mũthenya. Ũmũthĩ wendi wa Kenya wahinga na president awĩkĩra kĩrore. Kĩama kĩa ene mabengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩnyitĩte ũgeni watho ũyũ mwerũ ona gũtuĩka ti na ngoro ĩmwe. Kiugĩte atĩ gĩtingĩrĩra Kenya atĩ watho ũyũ nĩ ũkũmagitĩra kumana na mathĩna marĩa macemanagia namo rĩrĩa mararĩha ngombo cia bengi. Andũ engĩ nĩ meretĩkĩtie atĩ mũthamaki atiomba gũcaini ĩyo bill ĩtuĩke sheria tondũ atĩ maugaga family yake ĩrĩ thĩinĩ wa biashara ya banki. No ũrĩa eka ũmũthĩ nĩ kuonania arutagĩra wĩra andũ a Kenya arĩa mamweire wĩra mahote kũhũra biashara na mahote gũkomba mbeca na interest mekũhota kũrĩha tondũ biashara ici nĩcio igũtwarithia uchumi witũ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Koguo tũcokerie president ngatho na njuge nĩ akinyũkia ikinya rĩa bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, ene mabengi maugĩte atĩ watho ta ũcio wanahĩtũkio mabũrũri-inĩ maingĩ no ũcokaga ũkagarũrwo nĩ kũhingĩrĩria andũ aingĩ nja ya mũrango wa gũkorwo makĩamũkĩra ngombo, tondũ mabengi macokaga makongerera mbeca cia thĩ cia ngombo na mahinda ma kũrĩha makanyihio. Na tondũ mabengi maitũ nĩ marageragia gũtica andũ atĩ thĩ nĩ ĩkũmomoka wacainwo. Ndenda kuga gũtirĩ thĩ ĩkũmomoka kana matu mahutie thĩ tondũ watho ũyũ nĩ watuĩka watho rĩu ũgwĩkĩrwo kĩara nĩ president. Nĩ mabengi ma adopt kana macenjie mĩrutĩre yao ya wĩra kũringana na watho ũyũ rĩu ũrĩa ũhana. Akenya amwe maingĩrire rũrenda-inĩ kũrĩa president aracogagĩrwo ekĩre kĩrore watho ũcio kũmũcokeria ngatho nĩ kũguna Kenya. Atongoria na Kenya kawaida mauma na mweke wa gũtũgĩria president, mweke ũrĩa ũtokaga kaingĩ makĩria rũrenda-inĩ. Watho ũcio wahĩtũkire ciumia igĩrĩ thiru na rĩu mabengi maroretwo igũrũ kuona ũrĩa megũthugunda mĩtaratara ya gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao rungu rwa watho ũcio mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.